Unajigua kiguyo kegwetwo Kameme ona ndie ndiraigua nie mwenyewe ngakimenya ritwa riri no ri agithire ati ona muthoni makeana ndeto ta uona cia kwariria tumia cia kuga kiria no maraciaririirie no iraririirio ku ngaigua mundu ngi ni agukite njoru ya kothi njugu uci ngaigua ni agwetire anti Jemima ni agweti ngakimenya ritwa riri ni kwa ndira makirie gwetetwo ni njugu ci ngai nigikira ngai itathi munene atia tari ni zeiraga ngirange ngai njugu uci atire akuwi tinia njugu anti nga ukaigua hurirwo ni muteti ati njitagwo ng'ania wa kuma kuna ngai Aru tau ciana tondu tau mugathiririo uyu turekite wa kwa murage ni mugathiririo urari muthakari ngina ciana itura riu uyu wa TV ni uyu wa TV kebara itwa kere wakinyukio ni Juliet riri ngina maombore ni uraigua gukiheana uria tau muthiete maomboreti no ni heragwo kwena mwaria wa thirikari wi guku ni gukirikagirina no ndirona mbote haha no ekugeithania tugeithanagia na MCA itu boreci ngeithanagia na MCA na cibu ndacire majoda nande manu ya joete hau kambi wathiite atia kairo video andu mona iyo ya Prado akijoete haitu kambi koguo ru idea iyo yaningire kuringana na uria ndatiga kambi iyo andu mamakite kwaje he iretu makiraga hau mukira metagwo wa Boina wa ithimo moka akungeithia makiona biu ngai arugama rie ndoyo kiuga ngai we na ngai man tuithero mbere ya thu wanjarira metha kou naguo gwetagwo kwarirwo metha mbere ya thu Nindakugeithia mwirori wakwa njoke ngunyite ugeni thiini wa tafari ta muthenya umuthi ni mwiyoko wakwa ni tinamba kurukigacira thiini wa maundu maria mothe ukoretwo ugika na kundu kuria guothe ukoretwo ugithi maundu maku mothe makoretwo makigacira ni Gitungu wa Karanja MC Mumbui wa Mbare ya Marigu uranyamukire mwe kwa imwe kumagia guku ni gwitu mucie gicagi igukwira thutha wa kahinda gatari kunene tukurehagira tafari cia gugutara ukuhigia na gukuonia njira rimwe ni tukurehagira maundu maritu moko makira thiini wa uturo kwina andu angi moka kwiturura guku kwina andu angi moka ukena guku kiu nikio gitumaga twitwo the Morio family the only family with the positive vibes tugacokia ngatho cia manya muno nitukenaga muno tondu wa miekere ukoragwo kiheo ni Promito na iri ngi ukaheo ni Train Africa muthenya umothe ni njoni tuko tukiona mugeni wetu ko twetereire muno guku etagwo Bote Jogu na ni arikitie kuingira thiini wa studio ino twathondeka muthenya umothe karibu sana asante sana ndoka uko gwitu ndie ndoka na guku kenda giki ndie ndaharuruka ndona guthira biuru ngina interview rekira mucie oni undu kurageire nyumba thaka yaku ona ndi ona ndi ya mabati ndungi ndingirokire kwanage nyumba ya ihiga wandu ni mari nyumba iho ya ihiga irugamagirira mucie wao riu uyu ni umwiranagira riu nona ni kurageire njega yaku ono mbere uri watwita urikagira interview ngina kwanyu ni uritia na kwanyu nyumba ya maturubari kale mari atu maturubari bari mabati metagwo versatile mokite thutha-ini tene tuonaga uguo tukona maturubari maturite be maturubari-ini ndakena muno gukinya guku kwanyu ndona turekirwo rabi na ndona riu ona migunda ni kuhamba mugutuika millionaire agikinya giki riu terekeibaga bitebwe riu gitiguko kibita ta ithatu guo bata karibu sana thank you very much kigeithie mafans maku riu no menya Facebook igani turirihagwo kuma ri twerirwo na tuzitie ziakinya gwatuika ati Facebook iri ati kuba ubuthi andu tukwambia kurihwo Facebook koguo riu mundu no hote guthondeka content yake na atuike wa kurihwo na megutwika riu koguo andu cithe matigutwika wega na we tondu ndikwira we active muno live kurere wambirie kuingira ku live atakiri live muno irariha reels video tutu by the way you are the best I'm the best. When watch time kubwa sana huko. Ndetokera oguo ni mwathani. Mundu matigakiage gukionaga tondu maigua ni harariho no wigue matiga kuona. Ira kwenda andu maskipaga ka video mona ni guteithika. Maonage kandi kau. Bathe riu ni ndionaga onani. Karibu sana geithia mwiroreri no geithi mafans maku. Ngeje mweke kugeithia mwiroreri wa tabarire eno. Ao kuria guothe mari na nja wa bururi. Ni utuma tuonwo nja wa bururi. Ona kuma tuona na hindi wengiri watumire menyeke hanini uguo.
mundu ndagateri anyitanaga na ndakuonia kwa ngugi riu thaici kwanja andu aria matwiruragira riu 60% andu aria matwiruragira ri makoragwo nja ya bururi nio mena data na guku data igoro muno andu agafa ruraya bethe nio support content creation na njira nene muno to nio meruragira content citu ngai na mbere na kumarathi nonaga mundu ngiguikiria kanyamu kuu gutikiaga goguo no iraguo njeru bakio no ningi ni urathera ningi makona ni urehota bakaga guikiria no mana tuteithia muno ngina tukiambiriria uguo ukaga gukua ngoro riu guti kindu keritu ta kuhe andu ndeto na ndurariho watindwo ugithekia andu kainuka gwaku ukerwo atiri turikwira mutumia no ni ga video njekire wainuka nake unanyita ucio mana tuteithia muno hindi iyo ndugakue ngoro ndugakue ngoro riu ri karibu sana riu kwa nyuna gwitu nona nitukuanire turi itura rimwe na kwa nyuna no gwitu goro kukiri na goro kidogo ndia ndio wathie ndia ndithiete ndia ndina ma best makwa makuru mamu wanyu ndwaigua ndamwira ndi wa ndia iga ndia ng'ombe ino ya mametigite gitwo ndia ng'ombe ngugi reke ngwira kundu kuu ni gwakurire riri gwacenjirie ni itagitikagio na ithuĩ nduona nĩ twatigire kũhunyũka ũrĩa ũngĩakĩmenya nyuma ndia ta ngai atokaga nĩ atoki andũ a ndia nĩ ithuĩ tuokĩire kwanja rĩu agĩka atĩrĩrĩ nĩ ta okire na bunjo tũgĩkĩrwo tũcia ũguo tũrona atĩ barata ĩrĩa ndĩrĩ rami kwanja kwĩra rami ngina twa mĩciĩ nikio ndia yacokire ĩgĩkũra rĩu ũranjĩra gũkũ 50 by 100 nĩ ũraiga mirioni kana nĩkĩya kĩgima kĩe ũguo kĩ 50 by 100 50 by 100 witũ itikira gĩkinya ngina mirioni 4 rĩu kwanyu nĩ gwakũrire yani kuria ngombe cioka kuyo ndui ndia nikuo ngombe ira iyo kurugana ni kuri ngombe ona ni hari ha kuhanda thara urahanda ngombe umirutagire irio ku utigine gwa kuhanda thara tondu ni gwakirwo manyumba ndakigwa kigathiria ndiri ura horo ingi kare dikara ndiona ngeigua mundu anjuria atiriri ndia no nyone kameri gabiroti ngamwira no ngiongerera mita iguru no gukaga gai mandu mana sabi itura riu kune ndugana na andu kuria itura atumia makanjira ndaheire itura ria oriri kuna ndukire andu ara marakungwirwo tondu no ugika ukoria kwau kwa ngugi wa kameme na gwagitu ndutige ndureke tugutware kuu tu na ndeia andu othe magwetaga ndeia kerwo ya mbote kuo ndo ahithirie ndeia ritu inene na riega na gumithakaria biu kuria tahana ona atumia ni tutunganaga makanjira ati ni uhete itura riri ritu riri biu ni rasambagio ndeia ng'ombe nawe ndukire ya tu othe tutu tondu gutuika kanyamũ karia kega ni kandu aria bendete Ngai na aria matuma maundu mothe mahandike asa no thia o kahora mundu ndaremaga itura riao riu njuri atiriri boto we ugiciarwo nuona muthenya umwe murere-ini waku wari mundu talkative ni ngurite ndi mundu talkative kuma tene ngina cukuru ario mundu andu ni mendaga guikara haria ndi ndeto icio ndeto ndi muheani kuma tene njigua ciumite kwi guka witu guka witu no mundu wari muheani ndeto njigua haria ari muru town ni etagirirwo ngari iria kuhamba toru no hindi ndia bara ya kirine yari njuru ni bara mungi agithire ngina mathaa ta meri kuma ri muru gugithi ndia toru wa marima riu ni mendaga area ariho toru ni gutinda akimahe ndeto ngwiciria kiundu kiu no kio ndaumire the witu to muhuthu onake na ndeto ri ni hituka kabinga mukoro ria cokaniriria thuri hau amenya no ngita maraka na nimwe ri ukona kimundu korari kimuhana kimundu ate ikorari ngiro ko muthe mundu agezabi baba wa ndi wira ndukugweta ndungegweta nginya ndungenda gukigweta mutikaga ya neindo ona kwa kwage kurigarigerwo na mwanake wa mumwe kuu ambie kuonaga ngiku oro ngimura ndungimugeithia ndingenda horo wao mangiokite tene tugithaka mubira tuthakage mubira nao mundu okagereria tugimaririe ujire my brother tugitania muno na ndiye kurire ndiria ndiya nginegeire bei ai ukira irako tari tutingeiguana ndio koratu kindu okirira Goat Wives ikirora ritira Goat Wives Uthanya mesande nginya ndokiria hara ngiuria ati nikiboteka kari kiuroria Goat Wives ndekiri atiriri video ngimika no ndeyuririe ino ndiricoka andu mamenyite na njire ngi ni ndeyuritie kiuria kiu ningi ngiuga reke ndikimike na ngikiraga caption kega muno haha
ati ni meciria mathuri uria meciria of course ni thino guo tweciragia uguo waigite mweciragia mauma kuo ni kuhura thuri gatere bathi gutugatheria exactly nwanyita tondu niguo meciria mathuri aingi ona we ngigua mutumia aku mauma ngangu ona ngumbato ikigiranagia tumia matura meragwo yo ngumbato niwe ramuremi riu ndamekaga nie uria athuri mekaga uria mareciria no riu na waria makimioire ningi unita ndahuragirwo no Wanjiru ni ingikinya muno ri mucerere ri nigetha andu matigagute toro tondu mundu nendaga ukahuna toro nigetha uhote kuruta ndeto ni huragia thimu muthuri ungi mwe anjirire thimu ni overrated ati ungiuga ati thimu yaku wahoria he undu ingithukia ri ti maundu maingi ithukagia riu anjirie ni ubatie gukorwo na mathaa thiini wa muthenya maria uhoragia thimu mathaa ta mana riu mathaa mau ma rucini ni horagia no muno horagia ati kiria ndigokerio ni nigetha ngoda koma riu ri ndiria ndakirio guo ndonire Wanjiru ahurira ugiakia uguo agikuhurira thimu ararite gwake muthenya ucio riu ri wararite ku kungio mundu ni ari gwake mundu ni akorwo na gwake andu mekwendwo makahikanagia o mundu ari ona gwake andu menda wega guteithika mundu ni ahikanagia ari ona gwake muhikaniti na mutumia no mutunganaga kuria murenda na ngetha mwanoganie tondu andu ni manoganagia ugathi wakoma gwaku na niguo onogetio ni mundu waku wathi ugakoma gwaku na mundu ni endaga ka free time keho ga guthi ku relax na ihiko by the ingirugama muno Kenya kungithi uguo andu mangirekwo mundu agaikara gwake ati tuhikanitie na Wanjiru ta uiguo na Wanjiru ri tuhikanitie no we ni ari gwake na ni gwakwa riu kuringana marenda kurara mwabatarana riu no igua ndi Nairobi ngurara gwake mwana ngwiciria kiga tumago na thuri atere mundu akona gathingira thiku iria cia ugikoma kuu ati wega taicio ndanyonaga no ndwenda gwitiga ati ndicitubire ndugathi no keheite wi aicio ndanyonaga no wega wake agenagia ti wa nyingi ko thigiri bia ko thigiri tu yake siku mbili peke yake nari akirigire tugacoka kiharo kakwa mutumia thiku igire kwi andu mo ndikio ndwe gondo gena ukoragia mundu atiriri thiku ni cigana ciaku iko icigana wako uri kwi mathia mugwanja ini tondu tutinda na atumia ngugiri ni manjira maundu mao maingi kwi mathia ngina thiku mugwanja tanja thiku mugwanja o mweri ukamenyaga wiki ngima ni urate ukate wiki twero ni Wanjiru ni cigana igire tu ucio sawa igire tu ni ndona igacia kwa noisi rwenda kuya mundu makendetio kamboka muria we wacigana wacigana nduka na kwi angi mahana ngina ta marwarire piu eci uka na bunjo biu uka na mundu ucio ngina ni arwarire no menya kwenda andu matakorwo message te banjandikagira bako baingagira kuo kuhana uguo mauga ati ona ni mauragirwo ni mbura magithie na gukubara ira maka umane kora agi magire gwita guthambira ona Maria ni mahoragia mwaki aya na guturuka na manyua mai moru muno tondu gutire mai kai uri akonjoraga kwiri ko ningi ukiri muhatike muno aja thuri reke makiuma kirabu tinda kiona andu ku aikimeja akimatinda makenyita na magikicana hau iho keheta gwakwa no ndithi ugakora ningi ni uria gutari ukaiga uria guikaire andu aingi ona tiga mataugaga ri mana thambira tuna kiri andu aya angi nao ni mati aigua mwetire kuma na ikuru wagata tigiti uka Nairobi fiuna ni amenya uria kuhana na ndarakura uwikorete hau no no gugika arahera gastori kahera go kariri mundu be aga convince muhiki aturia waganu wikwa nyungai ndikwa nyumuzi kugetha Nikuya gastori utika atiri jabe ureturaga ihiriririe muhikiri riu kamuhiki monana gwa guo riu akimenya ekumurera ndege bathie Mombasa aikia kono yongekire ati ani thiku ici ni njuragi mundu ginyagia na hau ndingienda turi uka kuhitania we no ndu kuhana asa ni thiku ici handu watuke tuhitanie ni ni ngo nguhaririirie ngina meciria ngugi ukahariria ati taje utware mundu mo na tungikinya Mombasa urehe ithako ma ndikwitha no ndakwira ungicoka maguru tondu ngina fea ndingikune
ona thimu yaku no ndimihorie nigetha ndege ndukaneke mundu ungi uguo ndukaneke mundu ungi uguo ungi ni wana riu no riu tukire renge ni Gen Z andu aya tene ta matuhura muno Gen Z rigaga ati kindu kiretigirite no kihiko Gen Z no kihiko itigirite na mutire mabisha no Gen Z ona ni akuragia iyo uchatite tau we nguhe namba ya kairitu gegukuria na ningi ona ni uri mutumia ri uchatite ti kuhiki urakenda kuhikia uganga maundu mari urenda tene ni tene tuthie wira ungi ugandi ki urenda tie gutinda ugithiururuka maundu matienda riu ri ukigora athurira bareciria nie ngikiuga uri thuri uria magwiciria na noguo magiciragia ugikirehe rugaji wahurire rucini akinjira atiriri ndukira na ni uratire ngimuria ku video ile urekire ira ngikiona ni mayo rikiro kia mbere wa mbere no ni ajeria atiriri andu ingi niwe maratetera ukigwa gacukari gacoka thi ngigithie riu ningi ngikirora ngiona uguo kukihana riu ngikiuga nie ndiendete kuhitani na atumia muno tondu atumia ringi makao me emotional moyaga undu na utauma no menya atumia ni consumer content itu ni consumer content no riu mundu uria ngucia menda ni kumamenda kumihurithania na riri ati uhane ni atumia uraingirira uramburi kwina andu mendaga woneke uguo ntaguo ndonire enda gwikihane ati ni uramburi nigetha muone no riu aingi othe ri mundu athi content ini ri ga caption kare ndandikite niko gatetagira ndete wiri tondu ni karauga ugurie athuri meci ti meciria mambote athuri niguo meciria no ngikona video ni njira mundu no ngikaigua ati mundu ni kuhura huraga ari angi ni taguo mundu to wiragwo Zaku huraga andu ari angi ukona video yake biu ni onirwo ni andu 300,000 ni kuga andu na maraiki ni kuga andu acio ni makenirio ni ndeto icio ru neno yakwa tondu no ikuraikitwo ri andu ni magurire ndeto iria na mona ti bara na mona niguo athuri mareci riu ugwika atia wekire atia riu wekire atia ni ukuhurira Wairimu wake marika ro gwika atia Wairimu wake mandi namba yake no Wairimu wake mandi tutiri twakorwo ona korwo ndamwiri ona korwo no kuhura mundu ri andingihura nyamu ciake ana ni support rimwe riho ndetetwo muina muri ateteire megũgũtetera na matikuĩ ona matirĩ makuona mundu arugama nawe hakuhĩ ige ni mwana koma tumie tatari andu abata hakuhĩ mauge mana koma nawe magutetere na mundu ucio Wairimu wake mandi mwe wateteire muno neruraya ndanjui nonyita riu ni nyendete Wairimu wake muno korona ni kuhura undu ri ndingihura tu ungihure wa mbere kae ndi werito wi muira buri ndurarika hindi ndeto ikuhiuhite guku biu ndeto itari cia ngira ngina meciria niki getumire wiciririe uguo kai matoi wa waya waku ni ndeto ino hindi no kuma na githigithanio giki gikuigagirirwo andu othe toigereirwo andu aingi ngina J Kahiu ni ona ndona thira tondu mauga tucuri tu ni tuhana J Kahiu tahana kagoti kau J Kahiu kiraga ri hana guti muthuri ungi koguo ngi na maratuika J rakiragwo rwa mwena uri ungi J Kahiu no he mbica ciethagwo o muono umwe na andu acio ri ukahaha onake ni wayo tamanga tuwagera mahinda maritu muno mangeni human tamaka tondu ngina ni ta kirabu thiaga no menye mbica ndahurirwo kirabu mundu ni arenda gukunyita kiande uguo muhurwo mbica tondu we ni mafansi maingi mafansi baku ni menda gukuhagi ngai ti tu ngina rume ngai gukunyitwo ucia te una rimwe ngai ono kirakaraga ruciri ruru ngiukandikwo wingi ani ona kwihiri ndamerie ni burutu ndikunyua tamaka ni thina wa kumenyeka ni wagaga thayu nguri uraikara handu urono ukire madamu urangorire handu hurire mbica mwinake akane kahuro ni ndakinye ngiona mbica icio ni ikinyire 8 utathi kunyua ngona yo ningi no ni ayuhire ngamuona yo ningi okete nayo ni ndakinye handu ngimwira riu mathie uge ndemwiti ndirahurwe ngi tondu fani ni andu aritu no igwe mbica ya 8 atamuri wamugiria 8 wanu uni mwiti yo gucoka ni ukuona uri ukuona kai mafanzi akiri andu aritu woni Sami ndwekite ga video kio ati fani ni mundu ungi gwita okiina aretaga kuruga akiina kuruga oka ni kurega ni gwitia ngina kuruga aramba gugithi tondu fani niguo I expect fani niguo bakua bundu ni ngina nginyua handu uguo hururikite biu ngina mwina andu kari ngiona ni kamucemanio tuma nawe uko hindi twari na Moses kuria na ini angi hau tamaka witaga oka ni uretwo ni atumia ari mwa ndarigirwo ati ziria mona ni ngothi thini wa andu ayo the mona mandu manene ni no yo ngitubanirwo tika mageithie ndi wathire
rimwe ni ugithia no rimwe ni ukoragwo hinyiri ani kwanja ni nginya handu ngaigwa mandiguka riu nduke ungeithie akamona ata ndicerebu kienyu kwanja were makuthagia muno ithi menyaga twari atuingi wani kari abotere kigoke ni megutumarira ni uguthie tau ndona ha ngigaruruka haria atumia acio na ngimathi kimenderi ngirikani na ha kuigira hanyu ni hakinya ona hakinya mita igana aca no nginya tukue abidi kumaringo the gari-ini fani nigetha bakuo niwe na barakwenderia guoya ni uikara ukiendagirio guoya kuona uria kuona waga gututea ri ukuona uria ukuona riu ri njurie ri kiure kingi gukuria ri riu mucenene konekitaga video gaku mucenene ko niwe mucogeri tondu bloga no uguo ko wira wao we wathire gucogera makiria aigite he bote kuga igongona atumia marari kurutwo kuhura arume no riu ri atumia bethe riri micemanio yothe muthia atumia hati bata wa kumuhenia kana ni mwethia kana ni ndu athuri moyi muthia kurutwo kuhura arume na kungathia uguo niguo gutari ora ngikaigwo mucemanio ngiru wa bango uno ngigabango athuri moyi wathie kubundithio kumungathiria niguo makomo ngina mwethia urarehe bia mucie tokuo makirutagwo kungathia tondu hari ngurani ya mutumia utathia njamba cio kuria kwa iru waki bari bathomithagia horo waki ndiamenyire no kugeria riri we ndakionire karango kuo akenywa iratu takenywa iratu kenywa ma kama karango angiatirire kenywe kore wika ona rakiona mbica iria marahurwo biũ ni araconoka tondu wika kenywa mweno uyu atumia mweno uyu no tani ngietĩtwo nĩ ingĩathire nĩ njendete ona ni handu hena atumia rĩo matũnyitagĩrĩra tau ũngĩkora kambĩ itũ ngĩthiũrũrũka rĩ niĩ kambĩ ngĩninaga mũthenya mũgima o harĩ atumia wakoraga tundu ga atumia ndeto kamahe mũgakena ni tani nĩ tũhotanaga nao biũ rĩu no kũrĩa kĩnyu ikarĩte gatagatĩ ga atumia aikarĩte gatagatĩ ga atumia ũndũ makagia kenyua undu anendia migunda ndwanendia mugunda hati undu ungimumakia undu atumaga iratu soke kore na purato mundu thia na ngari South Africa nagio kira tumia ngiri imwe nagio kira tumia ngiri imwe ucio ni undu wa kumumakia undu urarumi ngari ya South Africa ate akora mwera uri atumia ngiri imwe na ngina ngari niyo mena mutumia magithi South Africa na ndaretigĩra ndakaigĩrĩrwo igenya riu nda ndithiraga igoro wegiaga riu we ndwacokire uki address uhoro ucio ati ndacokire ngikiuga ndiuma na uru na uria ngukimanicaga wanekora thiini wa situation ingite kana yari the first time yakwa gukora ni njaririe kaundu ati riu no waririe kaundu kambia kwena njira tari njega tiremwe social media ici no cokageria kwanja tau nona ungicokeria fan mucokanirie kana ni gukurumite kwanja fan he undu mareka thiko ici agakuruma we nawe ugagacokia uru magacokia uru ri agathia ka edit gake no gatiriuga kuri andu kauma edit agacenjia meaning yo ria kugite rege gukurumite ngui no we nawe wagiuka wakiongerera ngui nene nene we agathie agaka edit akeheri ritwa riria ngui ugaga screenshot kigari kuwitetera hati undu ngiuga na wandu ku social media betagwo riri betagwo mawakiri ba social media bagwetereire guo mawakiri na mangi betagwo emotional battalion mundu ukugiragwo ni maundu make ni begwetereire taru turi karahinda buraga wa boda difade chajititwo etigirite ku comment itake ti undu etigirite ta ku comment no no na itonga nena mugatirire ona kwe hende ngi ningi aranyititwo arutire nona gakiria kanyamu gekwandikitwo na githungu ga gutara it's always the low budget customer clients no gekwandikitwo na gukururaya na murage nake akauna ga mukeni siria gekire we Weciga yauma ngina kundu yahurago ngina ende muraga nake aikaraga akirite na no aigua kanyamu kau no gegutarite andu angina guku gwa thungu murage ndageciria no aturehere guku ga thungu ithui tutinyitaga uguo uraiga tutikinyaga bei ya kiria
no tigue kugaga mangaima reke borage witwa hurwo ihenya riri enyeretio uria aria taimona ithuiri kai wege tonga Kenya no ndukahane turatara andu no tutarire ugiturehera mbeca no ngikundura turehera mbeca ndugatutara tondu no turiaga ndo njuri atiriri hera mundu anje we ni rona mauti Kenya ta twina thina yani tuhuraga andu itu aria successful ni turi thina ucio no ndu nakiambia na ithui ati ni tugukihota kuutiga andu no he maundu ndirakinyire tukwiraga andu atiriri tiga kuona ati tangania ati tari undu ucio wambia wari hindi yo na no gukorwo ru twike atia ati tutitana micemanio tutigage kuhura andu itu kana twage twambagia ngina siasa no na siasa ru ni twamenyirwo turi andu a Mount Kenya twamenyirwo ni tuhurithanagio raithi muno ni turega gukuona riri ugithie gu support MC Zaku ni murata waku MC Zaku no murata wako nake ni ndimuwi uguo na gwatuika ati no ko wi mware manyitagira nigetha muhure ari angi riu ri kuhurwo ni kuga ati tondu ndionie mundu ta Zaku ambia ri riu tha ici ndionie eforo wa 80 mundu angigakinya ni guguforo ni kuga ni he undu akenagio niguo you right riu andu mahuranaga makauga ati ni ng'ani omwerie citu ni ng'ani ki uguo no no igua uri augaga ni consumagwo ni andu na magakena ena gikundi yake kimumaga thutha ona criticism ni content tau ni gitumi kiria kimwe ndarugamaga nake ri ni tondu atakiriwe wa mbere gu criticize andu ukire ngina Andrew Kibe na andu na ni content na mathahinga mana ko ndio ni wasoma kwa igano bathahinga kuria gwa Pitson karoretie Rege tigaga irikio tigaga atiriri githungu kiu tikia bote we mathahinga githungu kiu bathahinga ndikaga tikia bote kiria ndikaga kiu tikia ndeia ngini ndamukora guku ndiramuwe makoragwo ari andu aya guku riu kuma ingira industry ro ri ni maundu mariku thomete thiino industry ro ni thiete ngamithoma uthia ukimithomagwo maundu kahora kwi andu matendagira andu aria angi wega kwi andu mako hau kugeria uria mangirekia mundu angi makafeel threatened anga andu maundu ta mau riu yenda ugaikara na ugi muno ngina ukiandika undu ukandika undu utekurakaria andu ni undu othe kwanja ngogiuga ni undu ingihota tau na ngika video na ndiakwirite ni ndeyuririe andu mangimioya undu no ni ndacokire ngimenya ni ndihota kumitariria uria ni nguga kindu itangihota ku defend na kwiruta ndingiandika kuga na hau ndiho na Zaku marahitirio nake tondu riria wakatiri wagweta mundu ri ena right ya guthita no waguthitange tondu wa mugweta ritwa kana kwanja kugweta biashara na andu maundu mau biashara na mundu no age guguthita biashara etuike ni wera guthita igotine you know tore na atiriri ona tukirumagia nike tumenyanirire tondu he by the he kaundu ngigweta ka undu wa mundu ucokie uthie rakite na miaka mingi riu ni henda ukarora muno wow, that is wisdom na kauni ati as much as ni turetha content especially if you content creators ri ono githia gwetha content ri mundu uri na andu wao mundu uri ena andu andikite mundu cio na kiuguo nikitumenyanire na we to no urenda ka content gaku rithondeka content gaku ke na ugi ni umutarite uguo ndeto icio ni ndiaga kwira mundu ona ni urandaririe uguo ni ndakwiri urerega guikara hau ri njira ya ku-host mundu etagwo Rose Wacanga witite uinite ndukarakare ndarathimwo na njira ya ku-host mundu etagwo Dennis Mutara no igire thu ya muini ni muini thu ya content creator ni content creator do you believe that ndi koragwo ima tondu riu no igua ringi ndi content creator na ni ndi ndakorwo wiru na ndeto yo ni njira mundu atiriri ndukinyagio hau ni Ngai ukoragwo gukinyitie hari ukinyite tondu ona gubuatwo ni andu magakinya 500 ri na tiwe wa meri na tietire ngi ni wega no ni hauka ngina na favor ya Ngai ukaigua andu makaigua no kwa andu maigua mamenetwo ukire mundu igua no mumene na ndu uyu mumeneire ona ni ndana hau hana ikara mundu ukamwika cio no kaigua ena content nene pio no amekira andu makaga kumirorera no matiramenda tondu ringi ni mamumenete na andu uguo ni hakorwo huthikite mwathani muno grace yake na andu gakinya ukendeka ni andu magathikagiriri kiria wiguaga tondu indo iria tugatie ati ni mathekani thekanagia muno no Ngai uzie ya vivo indo cia kenia twaguo waiga ndarathekara riu guthia atiriri ndiendaga nie kuiguira mundu wiru tau ni ona
tau ndandikwo kundu ngina ta kwa Murage ni nyonaga mundu ureyukiria uguo ngacoka ngaririkana mathina maria ndanaria ukiambiriria nduri kindu utheketie andu na andu mona ta wina mbia ngugi riu ni njira ngina ngera mundu ta Murage tuhe kanda eno wira ni raruta kanda ono ne kanyamoro kanini na kiangenagia ndamwira undu arehaga ng'ania ngakaranga ngamwira ni twiteng'ania ndukimwire anjite gikuonaga ku ari tukwaritira ngikiroko aranjira ngugeithie ndoka riu itonga nyingi ni itonga ciakwa ciothe ri ona tuikarite nacio ri tondu ni nani gitonga kia nyandika nigetha ndikaheagwo pressure wira nyenda kwamba kumutua murata ire iria cia migunda cinyandikite no tuthiaga kunyua nake nda uikara gitonga uria gubatie ria gukioria kumutua murata riu Murage riu ni ugukora akienda guthi handu ri kenjite mbote andu baraigite ati riu ni ona titaite anga nyendaria ati Murage ati ria gutire ndereva wake riu nona ngina andu magakinya makona uguo tondu Muragititha nake wakaiga ati rirakerire gutinda wi Prado irio kaiba pro box ri no njega we utira Prado to undu muhuthu ungitinda tuhu gitwara ri no igwe he kiundu thia ukiraga Ngai mundu mwanjirie ungienda kea no nginya ukahageraga na kindu kiugo gakirorera ndungiririria ngina ngari utakoragwo nayo meciri riu ni hendaga ndigitwariritio uguo ngona ni nie ona gukire hindi twirega guthie mathiko na guku kwa JJ ngiona we tondu ni ingira ngimenya tiri tondu no ndigeirwo safiri kabanya be kwaga kuingira kuu nginya gakambe kau atari gakambe ka hau ati maguta wikirire nikumigamba ti maguta wikirire bathire nirambire gukinya gakambe gutiza njiguwe ngimitwara tondu sama gukineo ngari ri ningi ni mundu ri ni gukune atariho nakoneke tara kurekera kina sababu wakurengera mundu ngari ni kumurengera atariho utariho akaendie guoya no ti ati akurengera ngari coke atinde amuikarire ucoke uikare hau na nyona gutari guguku riu ya Murage no igwa ni nguneo atariho ni akureaga maingira mathiko no igwa ndambire ngithika mbio bata kambe ucukete uguo wina Prado ukahingura uguo na ni tukambe tutu tunini biu ngari ni yerorerwo ngina egiuka ugeka kacha makona ni muru wa njogu wewe Murage akuheo thina yo ndia muthenya umwe ukira kuneo mbia Enye tari ne wiki ngima tondu ndireka kanitha muthenya ucio no ngathi thiku ekuhihaga na kurengere thina yo ndia ni ari ne Murage ndari thina wikaga ta video karagerio andacio nimanyona nani manu ya njoete hau kambi wathite atia kairo video andu mona iyo ya Prado akinjoete haitu kambi koguo ru idea iyo yaningire kuringana na uria ndatiga kambi iyo andu mamakite kwaje he iritu makiraga hau mukira metagwo wa Mbuina wa Ithimo moka kungeithia makiona biu Ngai arugama ne nie ndoyo kiuga Ngai we nawe Ngai mandu ithe mbere ya thu wanjarira metha koguo naguo gwetagwo kwarirwo metha mbere ya thu ciakwa uragikania wa Mbuini wakuona ini ndio niyo yaningire tondu ndamatigire na no ndakirikana Kariuki wa Mutura tondu no igwa ko hau alafu ya biashara riu no nginya ungiagwetire bucirite go Texas butchery no igwa kuu amagweta uri ya tuhu ndathika meme ndigagira handu hothe ndagweta Texas niguo na ndamigweta kandarathie kahingurwe nging'eni riu ni nguri ya ngatu koja ndamagwetire kameme handu hau mona customer makona tare ni ndemerie moke kuihuragwo hau athiagwo ni mbote riu meciragia manjiguire kameme na ringi ni mbuciri mona bara kaiana kwarira metha ri maundu mothe metwara ngina tuhu riu nguo ugakora ni uraheo tuhu riu ndio ukigathiriria nguo ni uraingiaga mbeca nyingi riu no igwa maundu mangi ni uraria tuhu handu ni urathie ukaheo nguo tuhu na Prado ni uraheo riu ina no ukuheo ngari ene utware riu no igwa Ngai na mutumia mutura arakĩora muthenya tumia no igwa nani ndahuthirire tactic ng'eni abathiko baria kunjitanaga no thiko igiri mabowanite ona andu magikara ni andu mabowanite mundu utari wanyu mundu mwaremanagwo na sister cianyu ni mundu wene mukuhotana kiri higo iragwo u guikarania na mundu utari wene mumenye wamuonaga e muthaka mutahikanite riu kweje niguo na ginari ni uru inoru tukimwenda kai guti kindu kiu to kienda muhiki una tundu twake tuothe twega
tugegwo tunini mwamenyera no kona hena ringi shapura Rĩu gũikarania ti kĩndũ kĩhũthũ gũtindaga nyũmba mũna mũndũ. Ngũciarĩkia thuri aterembeka agathingira. Mũkonanaga nake nĩ ũramũbatara. Na nĩho rĩu andũ morĩte biũ tondũ nĩkũratuĩkire atĩrĩrĩ. Aguka itũ tũtimoĩ magĩkoma rumu ĩmwe na cũcũ. No rĩu nĩigua gũkũ nĩkuo thuri marakĩgerio. Mũndũ ndũngĩaraugire kana thuri onao nĩ makĩgire. Rĩu mũndũ ũngĩarauga atĩ nĩ kuongithio. Ona aguka mationgithagia. Atumia magĩtũkĩgĩti biũ nĩ kuongithio. Thuri mũgima enyitĩrĩire ũũ ta mwana. Ndamenya hĩndĩ ĩyo. Maũndũ mau nĩmo tũrareheirwo nĩ athũngũ. No athũngũ makĩgĩtio tene. Ndamenya hĩndĩ ĩyo guka wa Jude barathi gũtugara tũcu. Rĩu kici athuri magĩkicanire biũ. Kici na ndĩoka thutha-inĩ biũ. Guka wanyu nĩ moĩ we ngugĩnjĩra kana nĩ kwarĩte tũtĩre. Tũrakundio mata tũgakĩgio, tũkongithio tũgakĩgio. Ndire mũbuatanĩte nake ta kĩgege. Ngina nona thuri kwĩ hĩndĩ gwakoragwo atĩrĩrĩ mũthuri nĩ araigua mũtumia nĩ araigua guoya mũthuri arĩ ũkaba cigana tondũ gũkũ no kũrĩrũra athuri rĩu nĩ maraigua guoya kũinũka kwagarũrũkanire kuongithio yari athuri bondirio rũkũ andũ athuri macoke thingira rĩu nĩ athuri nĩ marĩ gathingira tene ndona athuri nĩ marĩ gathingira rĩrĩa atarenda gũkoma gwake na ndabatiĩ kũũrio kĩũria egũkoma nja na ndekũũrio kĩũria anatiguka ndo egũkici ndũigua mũthuri egũkoma nja tau thaa ici ũrakoma gĩtĩ-inĩ gwaku kana wĩhũgũre kũngĩ tondũ marenda gũtinda makomeire haha ta wĩ mũrakaru kwĩhũgũra na kũngĩ ta wĩ mũrakaru warakario nĩkĩ wena to kwĩhũgũra na kũngĩ mũthuri ũmwe wĩtagwo Simon Kamonde araugire atĩ aterĩgire kĩrĩa tĩ anake maratũngana na mũndigoni maingĩ gwĩ kĩrĩa gwĩ athuri mũthuri ũhikanĩtie ndeto ĩno atĩ watua karetwo gagokora athuri ingĩ rĩa gũthe haha mũno he mũthuri mũrata wakwa arokire anjĩ aratwĩra ndakorwo ndaingata mũtumia twamũri nĩkĩ kũnjokeria na ndĩ wiki ya kerĩ gagokora ũngĩndeiguire araringirwo aranunuha mũtumia ndaramenya akĩmũringa iniũrũ ngina nyũmba nĩ ta kũgũrũ ũragũrũ ũtũhithanĩtie njuĩrĩ ndũngĩtũnga bũrũri nĩguo ũikaire andũ nĩ macoketwo thingira-inĩ rĩu nĩguo athuri nĩho twakĩgĩirio ũraigua guoya kũinũka gwaku atĩ nĩ anga nĩ wĩhirie ndona ta athuri tene matingĩamakire wone message ka nduone gũirũka kũu nĩ ũmĩonire ũrenda atĩa nĩ ũgũthiĩ ĩni mũndũ arandĩka nginya apology letter kaĩ athuri nĩ mandĩkaga apology letter tondũ ndarenda kũhĩtĩria mũndũ ũrĩa agatiga andĩka irũa tondũ matigwaranagĩrio tukũ atĩ akarĩtiga hau kitchen nĩgetha mũtumia arĩrĩo ũkwandĩka atĩa na tarĩ athũngũ matumia maũndũ mau mũtumia tarĩ wa kwĩrwo sorry guka itũ matingĩagire sorry nĩ ũkĩrakarire nĩ ũrakarĩte mwĩkĩre maĩ no mũrĩugĩre hau mũtware maĩ babu Maigua thikũ ici gũtikorwo maĩ babu tondũ nĩho wamenyagĩra kana mũtumia nĩ mũrakaru rĩu thaa ici gũtikorwo maĩ babu agakũmatwara kana kamahiũhia makĩria kana kũmahe rĩu thaa ici gũtitũra maĩ babu ndĩmenya wĩkĩrĩre shawa ona tũgũtwarania thikũ ici gũtirĩ by the way thikũ ici gũtirĩ rĩu ũndũ ũrĩa mũtumia matukũ-inĩ mona ana atumia ũratakinde ũkĩmwĩra kũharĩrĩria we nĩ kwĩharĩria weharĩria ũkoimba ngai athuri ĩno athuri nĩ kũharĩrĩrio maharagĩrĩrio ĩno tũkinyĩte handũ biũ tũrĩikarĩre ngai mũthuri baba itũ twakĩonaga arutĩrwo mũbuto ũrĩa gwĩkĩra mũthuri ndabatiĩ gwĩciria ũndũ ũngĩ tiga gwetha mũthuri wa tene ndegwĩciragia ũndũ ũngĩ tiga gwetha gwake akinya amenywo nginya thaa iria abatiĩ gwĩthamba rĩu ũrarĩndĩkĩtie kũmenya nĩkĩ gĩatũmaga aciari tũmaige atumia baba wanyu agĩthiĩ ayũka mũico wa mweri rita rĩmwe thaa ici mũratindania hau atĩ nginya ũngĩ tũmũtwarana nginya wĩra nginya tũkona mathaa ma gũthoria airĩtu nĩ mũkũrĩtani rĩu gũcoka gũthũkia mũno nĩ baba wanyu ũkera kanyama kiro ndakũheana obu hau na wanjirũ nĩkĩo mũheanaga obu tũgaikara tũtekũhũranĩra nginya thikũ ta inya mũndũ nakĩrĩa kĩhihie mũmicane ida na mũndũ haha mũkomete nake ena homa mũrĩ onake kairĩrĩ gake ore hau arikara athuri atere mokaga na kanyama kiro ndamenya no ekũrutĩrwo ambe arutĩrwo tũtũ twa mbere na kau ndatwendete tũu na maũndũ nĩ macenjagia nĩ nyama itarutagwo gwathiaga atĩa tũgĩikaraga mũthuri ambe arutĩrwo atũrĩe
twarĩrwo maĩ babu twamba gũkarangwo tu nĩ tuambaga kũrĩa tu twa gũkaranga rĩu itanongerwo nyeni itanongerwo gũtirĩ kĩndũ gĩatura mũndũ tokore ũgũthakaga nja irio nyama nĩ ciĩkĩrwo nyeni ũtarutĩirwo tu yathiĩ nyeni-inĩ ndĩrĩcama ũrĩa gũcamaga ĩyo ti njama tũgabura gakorwo gekegai hata mami witũ no nginya angĩatũrutĩire no gũtirĩ kĩndũ kĩrutwo gĩthaka ũkore nyeni nĩ ciĩkĩrwo ũtarutĩirwo ndeto ũyũ nĩ yarĩ heartbreak ĩyo heartbreak thĩinĩ twambĩrĩria yani nyama ĩkĩrirwo nyeni ũtarutĩirwo tũu arogo nĩ kamwe rĩu ũmenye mũthuri ekagĩrwo ũguo agacoka rĩu hau nĩho eciragia kana nĩ gwĩthamba maĩ magagĩtwarwo babu rĩu nĩgetha oke rĩu irio ciahĩa arĩe ngima ndoragio maũndũ maingĩ ici athuri matwarirwo ta bikibiki cia kũiya nginya nguo nĩwe wĩrutagĩra na ndarĩ rwaretio mbia na rũreka atĩa nĩkĩ gĩatũmaga atumia hĩndĩ ĩyo matiũraga na ũmenye mũthuri aikara nginya mĩeri 3 mũtarĩ muonana no hĩndĩ ĩyo rĩu atumia nĩ matuĩkire empowered koguo ona nĩ magĩire kaũrũme mũtumia na mbeca nĩ arĩ kaũrũme hena ngũrani ya kũndĩti mũndũ wĩna mbeca na ũtarĩ na mbeca na kũraihu mũno no yaciari aitũ rĩu maikaraga hau meterere mareherwo egũgĩkararia mũthuri na nĩwe mũico na kĩrĩa kũrwara mũthuri nĩwe maũndũ mothe kũu ndangĩamũkararia no rĩu ona nĩ arathũkũma rĩ nĩ na mbeca ciake kwĩ mũndũ ũyũ ũrũmete mũtumia na mbia hei rona kanyau kanetwo nyama ũrĩa kamenya Wanjirũ mũrĩhe akai Wanjirũ akĩrĩu kinaharanio tirakĩtwo gĩthia tũkarĩhwo na Wanjirũ hamwe mbeca imwe handũ no arenda ciakwa nĩcio ikũgũra kĩrĩa ĩrĩ mũna twambe tũtigane ithuĩ tũngĩthiĩ handũ wĩra tũkũrutana na Wanjirũ tũrĩhwo mũndũ ngiri ciake 10 nĩ twaneo 10 nĩkĩ twambe tũinũke tondũ arenda tũtigwo tũkĩhũthĩra ciakwa twambanie nacio hau kĩgũre nyama no cio ndingĩrara kũu tũkona ta twahũthĩra ciakwa mũndũ nĩambe ahũthĩre ciake ngoka mũthenya ũngĩ mũtumia empowered rĩu haha magĩire mbeca nĩho ũkoraga rĩu mũtumia ndamakagio nĩ kũũra tondũ no ekũhota kwĩsustain gũgĩthiĩ akombore nyũmba hau nĩ atĩ ũramuonia ũramwĩra rĩu ona angĩkombora buroti ĩyo rĩ ũkĩrakarage makĩria rĩu arabu atumia rĩu atumia tene wahikagia kwanja ũngĩkenda kũhikia mũtumia tahikia wa kũraihu ti kĩndũ kĩruta ũrĩte onagwo o kũu no ikũra kana rĩngĩ akombore buroti oro kũu mũraikaraga iracokia akombore hau angĩenda gũkũninũkia rĩu nĩ gũkombora hau hakuhĩ no rĩu nĩ matuĩkire empowered no wega anyway no maragĩteithania gũkĩrera ciana ngaikia mũtumia wĩna mbeca weterere wathĩki enda wathĩki enda kinangohu wenda wathĩki ũrehe house wa thiĩ Kĩnjabi thiĩ Kĩnjabi kũrĩa thĩinĩ kana kũrĩa Nyandarua kana Kabacidi tiga gũcambia gũkũ kũrĩ taũni Kabacidi na kũrĩa nyeni ũcio nĩ ũkagwathĩka kana kũrĩa Kĩeni kana kũrĩa kũngĩ ũkora wa Nairobi ũrethũkũmagĩra hau ũcoke atĩ ũcoke ũtuĩke nĩ ũkũbwatha wese mũtumia ũrarĩhwo 100 rĩmwe nĩ egũgũthikĩrĩria wageria kumwira tanjikira mai ndu urekirirwo niki na ni mwiri ni waku onake ekuga ndari arethamba onake mundu ehangire maundu make ona matakirugaga thikũ ici by the way no athuri matirare irio cia kugirwo by the way matiriaga ire tu awira marugaga utaje ukaiga ni uhikanite ona kabanie ta Wanjirũ tuonanaga ũrĩa turenda ndari rutha gutie mundu wirutha guthie kuure ungi ata mundite na wera kiko hau kuu gwita gukuingirira privacy ya mundu no ukore giturite gukira kiria kiratuo kiega ndwecirite muthenya mwe ugekora TV ndira rendi riba ndie ndecirire TV ni urathie reke ngwire ni Ngai TV ni uthiite nduona ona ndirarehe mugathiririo wakwa murage kuu ni ndirakuondire kuu ndiracira tura kwanja iyo niwe tu tawe ndakiona we no ukorwo wikaine guku kungira tondu we no iguagwo kameme ni kameme nikaiguagwo macinani muno no igua ni mundu tari smartphone ri ngenda gukorwo anyonete riu TV ni no kindu kiega muno tondu tawe na atumia arĩa matari smartphone ri ngĩigua manja Ngai nĩ tũrakuonire ũkĩgathĩrĩria itĩ mũtu ndũndũ thĩna acio no gũtarĩrwo ũrĩa ũkoragwo na mbeca na matiwe Ngai gũgĩtũmerage kuona TV ndwĩre andũ kuona TV nĩ tiguokia no ko rĩngĩ kũra bwarĩria na bũrage toka ũnjĩke kandi ndwĩre andũ andĩia by the way barake wajite ndaikaire wega no arahacu Ngai ngonagwo TV nĩ mo we mũtumia ũngĩ wanjĩria atĩrĩrĩ kwanja ni TV inĩ rĩa mbere rĩ mugathĩrio wa mbere ndakĩrĩhĩtwo 10,000 na nĩ mũndũ wa kamera ũnjĩtire de vixen koguo na no aburũkĩte 2 ndaneo 8
Ndarĩ na gũkũrwa ngari nĩ aragwĩtia ya ukamũne agakũne 8 na nĩ arenda mũne kĩndũ rĩu rĩ ndaneirwo 10 ndĩmũne 2 na nĩgua no auma mũrĩhe tagwo niko nĩ mũkora ndamwĩrire kũmũcambia nginya akahurũka nĩ ahutirie nda ya mũthuri ndarĩhwo 10 ndamũne 2 koguo ndatigwo na 8 nĩ ngũkĩte na ngari nĩ nyuĩte 2 ici 6 he kanda tuma nayo ndamĩhe 1000 ndĩ 5 twaingĩra handũ twarĩa na twanyua ndainũkire na 2 andũ bakuona TV hĩndĩ ũronwo TV nĩ mĩeri 3 nyamũ kuwa kĩgathĩrĩrio mũtumia ũngĩ anjĩrire atĩrĩrĩ hĩ mũthuri wakwa aranjĩria haha mbote okorwo nĩ mũne mbia nini 200 tondũ meciragia o gũkuona nĩ mbia rĩu marigwo nĩkĩ mũndũ atarambatia nyũmba rĩkara wathire show yake moe ngina kanyamũ kangĩcio kwĩ kanyamũ twarĩtie ndarĩgia cia Nyĩrĩ kũgĩa KFC na ngĩora gavana andũ moe ngina kau nĩ ndarĩhirwo mũraina gavana kwa ndakĩkũnea pesa mũno kuonwo na mũteti kwĩ mũndũ wĩ neirwo 200 wewe muonania na gavana Kahiga ona mũtĩ muonana no ndaiguire gĩkũgweta tũthiĩ tuonana mũndũ twanonana no Moses Kuria gukuo rĩtwa wanagĩa rĩ nĩ ũtũngana na nene ona ndanathi kwa deputy president mwana tũngana Rigathi yĩ tukarĩa sapa kũu we ta gũtarĩ ngai matu-inĩ ngai niĩ ngina twakĩingĩria kũu ngĩinaina kũinaina kiki eni kũu thĩinĩ nĩkĩ yakũinainagia wonete mũndũ ũrĩa wonaga TV atĩ namba igĩrĩ ũyũ nĩwe mũndũ wĩrĩa wĩ hinya biũ wa kerĩ wĩ hinya biũ thĩinĩ wa bũrũri na mwena wake hakwa nĩ akũgeithirie we nĩ ngina guoko ũguo nĩ egũgwĩta mbote ngina kaigua nĩ mũrainaina ũmenye ndarĩ wa mũrengo ũrĩa ũngĩ no ndamarihaga ũrona ta ũrĩ hingĩrwo gũkũ nĩ egũgwĩta mbote yĩ nĩ ũrakĩgeithio yes mbote hĩndĩ nĩ njĩrire mami nake no gũcitambia kambĩ ũguo araiga atĩa mwanake ũmwe arĩa saba kwa deputy rĩu nĩ nyonete guoko kwa Ngai ngiuga ndionete guoko kwa Ngai ngũgĩ gũkinya handũ ta rĩu mũndũ nĩ ningĩ kũigua ningĩ uma kuo tũtiahũrirwo mbica kwa rĩu tondũ kũrĩa mbica rĩ mũhũragwo nĩ andũ akĩa mbica na nĩ mainũkĩte kĩu nĩkĩo kĩana tũtuma ndũngĩhũraga mbica thimũ ndũngĩhũra nacio kũu ũragĩthi kũhũra thimũ mũndũ mũnene wa bũrũri tu akũhũrwo thimũ kũrĩa yauma na kũrĩa yauma ningĩ rĩu tũkĩonana na andũ ta Moses Kuria ũgakĩona rĩtwa ũkora rĩtwa rĩrĩ igũrũ guo hena show ĩrĩa wanekana nĩ mũndũ ndanamĩigua wanamĩka Kameme is it Kameme FM ĩno mwarĩ na Baby Top njorua ya kothi ya gũtwarithirie atĩa tanjira gwĩtwo njorua ya kothi mwĩre no niĩ gĩtĩ kĩu ngina ũmũthĩ ndĩkĩona ngona andũ arĩa mararehwo ngauga no kaĩ Ngai wĩ mũnene atĩ ndarĩ haha kwanja gũthũkio horo nĩ ndahingũrire ya mbere mwaka tanjira harĩa wĩikarire gĩtĩ-inĩ njorua ya kothi mũndũ ũrendwo kũhe andũ mwĩhoko na hinya mwanake worĩte hinya wakuĩte ngoro nĩ wambĩte rĩu ũrahe andũ ndete nĩ werĩte andũ kwanyu nĩ makũthikĩrĩrie ndĩ-inĩ rĩu kũrĩa ũgĩthi njorua ya kothi ndwĩraga andũ yendagwo ĩringwo ĩ surprise na reke ngwĩra andũ nĩ meyumĩrĩrie biũ tondũ nyamũ ĩyo nĩ mbathi indo iria cianerorerwo mũno andũ makora ibu andũ ngina 9,000 makĩrora andũ ndĩia nĩ mekwĩroreire tũgĩkinya kũu ndũkĩhana ndithi Kameme no nĩ kaiguagwo Kameme rĩu niĩ makaga thikũ ici niĩ ona njiguga yoke gwĩtwo Kameme ona ndiĩ ndĩraigua niĩ mwenyewe ngakĩmenya rĩtwa rĩrĩ no rĩagĩthire atĩ ona mũthoni makeana ndeto ta ona cia kwarĩria atumia cia kuga kĩrĩa no maraciarĩrĩirie no irarĩrĩirio kũu ngaigua mũndũ ũngĩ nĩ egũkĩte njorua ya kothi njugu ũci ngaigua nĩ angwetire Aunty Jemima nĩ angwetire ngakĩmenya rĩtwa rĩrĩ nĩ kwanja ndamakirie gwetetwo nĩ njugu ci Ngai nĩgĩkira ngĩũri ĩta nĩ mũnene atĩa tarĩ nĩ njĩiraga ngira Ngai njuguci atĩ nĩ akũĩ ti nĩ anjui ũkaigua ũhũrĩirwo nĩ mũteti atĩ njĩtagwo ng'ania wa kuma kũna Ngai ũkora rĩtwa rĩthire mũno na niĩ ndirĩ ndagakwĩra mami ĩrekagio mũndũ ũkũhũragĩra nĩ gavana wa kũrĩa kĩrĩa akũhũrĩra tondũ nĩ akũĩ ingĩagakomakia mami ndrove njamba kũmakia mami rĩo kwĩra mũikĩrie kĩndũ no nginya rĩu ndũngĩkĩheaga mũndũ ndeto cia kũmũmakia ũtekũmũikĩria kĩndũ nake nĩ atuĩkaga excited mũno na agakena ĩni rĩu rĩ njorua nĩ hagwĩkirie handũ hega biũ nĩ andũ ona kũiguĩka Kameme gekĩte atĩrĩrĩ
ithuĩ mũno tũthikagĩrĩrio nĩ andũ aya me kĩrĩa me online mena thimũ cia smartphone no nĩ igua rĩrĩa wathi kũndũ ta Kameme nĩ wakinyĩra mũndũ ũngĩ ũtakoragwo na thimũ ya kĩrĩa ũguo thiaga ngamoria ona ndĩ handũ mũtinjiguaga Kameme rĩmwe ona andũ ta mũtarakũmenya mũtiũĩ mũti mũtinjiguaga Kameme rĩmwe no njĩrwo njũka o hĩndĩ ma TV-inĩ mũgathĩrĩrio no rĩu tau ciana tondũ tau mũgathĩrĩrio ũyũ tũrekĩte wakwa mũrage nĩ mũgathĩrĩrio ũrarĩ mũthakarĩ nginya ciana itũra rĩu ũyũ wa TV-inĩ ũyũ wa TV kĩbara witũ akere ũgakinyũkio rĩu njũria atĩrĩrĩ nginya maombo rĩu nĩ ũraigua gũkĩheana ũrĩa tau mũthiĩte maomboreci no nĩ heragwo kwĩna mwaria wa thirikari wĩ gũkũ nĩ gũkĩrĩkagĩrĩria na no ndĩrona Mbote haha no ekũgeithania tũgeithanagia na MCA witũ maomboreci ngeithanagia na MCA na cibu no kuonwo TV-inĩ ona MCA nĩ onekaga maingĩ ũguo kuona TV-inĩ gũtũmaga maũndũ ta nĩ ũndũ wa ithako rĩu yukaribanjire atĩrĩrĩ nĩguo twenda kwenikareje ndĩrĩ maratwĩrorera rĩ atĩ through smartphone no ũtuĩke kĩndũ ithuĩ nyonaga tarĩ ithuĩ TikTok yokĩire ũkĩambĩrĩria rĩ ũkĩambĩrĩria mũndũ ũtoĩkaine atĩ nĩ oĩkaine tuge mũndũ wĩ rũraya ũnjũĩ ona ta nginya njũĩ ta ndĩramũgeria rũraya na andũ arĩa marĩ rũraya yanyu nĩ mamwaragĩria ona kacio na witũ ũcio ciana witũ nĩ makasi rĩu maigare witũ rĩu no nginya ĩtanio Reja kwa Mbote. Ati mũndũ no hote gũthondeka tũragĩrĩria kũmonia atĩrĩrĩ atĩ na smartphone yaku wĩ harĩa ũrĩ no ũtuĩke kĩndũ no ũtuĩke wa kũmenyekana. Nĩ njĩra andũ aingĩ ũguo mũno tau njĩra andũ nona era ĩrĩa tũrĩ ona aini nĩ ĩrokĩririe mũno tondũ twĩ era ya social media ti rĩrĩa mũndũ ainaga rwĩmbo atĩ ũtangĩthakĩrwo gwa Kameme kana ũthakĩrwo kwa radio rwĩmbo rũu rũtikamenyeka. Thaa ici rwĩmbo ngina mwana anake angĩ maranjĩrie yani wa Kenya yani wanachukua tu line moja ya rwĩmbo na rugatuika ati kudade nĩ kuga ati rwĩmbo rugathie no nĩ rwĩkirwo challenge kĩrĩ TikTok kwaje njira muini araiga uraigwa mundu agikwira ati share rwĩmbo yangu iende ili ijulikane eka challenge ka TikTok oko rwĩmbo nĩ rwega rutingĩhitha njira mundu kindu kiega nĩ kiega kihana na ithu content wikaga etandu matigire gubuata nĩ content utaneka njega content njega kindu kirakenia ndu gitwaraga kio kienyewe ugakoraga ithaa kionetwo nĩ andu 300 andu ara macokete kuoya video cia andu mageciikira ngimera ati do you have an issue with them tondu twambia kiambia kurihwo riu video rĩrĩa kwambia kũrĩhwo ta nyamũ icio cia Facebook rĩ nĩ he kũritũha tondu mũndũ ndarĩtĩkagĩra ũthake na rwĩmbo rwake igue nĩ ũrarĩhwo ndĩyo kũjitithia tarĩ kwĩra andũ macokete kuoya ondeka show yothe ngima akamĩtinangia yothe agatwĩkĩra tũnyamũ tũu TikTok ona gũtirĩ mũndũ ũngĩona show icio ndũngĩthiĩ kũmĩona ũragĩthiĩ kũmĩona yake na nĩ kĩonirwo tamanganirie rĩu nĩ megũkitigĩra mathiaga kũmĩ-download kũ YouTube maka-download makamĩtinia yothe rĩu nona already agĩtinia yo ona kono agĩtinia ga clip kanini nĩ wega no rĩu wagĩtinia yothe wagĩkĩra hau rĩ rĩu kĩrĩa gũgwĩka tondũ rĩu rĩrĩa ndũramoragia tondũ matirarĩhagwo mekwambia kũrĩhwo no nginya ũmateng'ateng'erie rĩu tũgũteng'eraria mũndũ nginya tũvideo tũu tarĩu ũguo njoyaga video kamba twekĩra Facebook ndũrĩgagĩkĩraga rĩkarĩragwo kũrĩa kaumĩte no Facebook ona waigua nĩ ĩrĩrĩhaga rĩ ĩrĩhaga na original content ĩkorwo nĩwe ũmĩkire tau YouTube ndingĩoya rwĩmbo rwĩkĩrĩtwo nĩ mũndũ ndĩruo ruothe atĩ ndĩrwĩkĩre kuo no ĩkũrega na ndũkũrĩhwo naruo rĩu na Facebook no ĩgwĩka ũguo kĩndũ ũtarĩ ho rĩ gĩtarĩ gĩaku andũ nĩ mamenyeire gwĩkĩra content ciao kwĩna mũndũ ũratũrera mũthenya ũmũthĩ na maybe ena content yake angĩka atĩa nĩgetha umĩre ndĩmwĩra atĩrĩrĩ maingĩ nĩ tũkoranaga na andũ ũkaigua mũndũ arakwĩra atĩrĩrĩ Mbote nataka tufanye video moja na wewe nijulikane ndũkanahenio na ndũkanyitwo guoko nĩ mũndũ gũtirĩ mũndũ wanyu gũtirĩ andũ bakomba gwĩtĩria bakũnyita mama wanyu ara nĩ mũgũkwandĩkithia wĩra na sister yaku no gũgũteithia ũtarĩ wanyu gũkũ chukua hiyo video kĩndũ kĩu ũrona nĩ kĩega ĩra mũndũ video ũrona nĩ njega mĩkĩre TikTok andũ mamĩamũkĩra ndũkanahenio atĩ tau TikTok mũndũ ndonagĩrwo atĩ video nĩ tondũ ena follow aingĩ wona we ndũrĩ wathiĩ ũgekĩraga video gagathiĩ oro ũguo ũkona ũkonetwo nĩ andũ 500 na we ũbuatagwo nĩ andũ 2000 maregaga gũtũrĩha nĩkĩ tikĩra TikTok ndĩgĩkinyĩrĩra ihinda rĩao njĩra mũndũ atĩrĩ na nĩho content creators ingĩ moragĩra
arenda kwambia guthekia andu kwanja mona ni gathekia andu makonaga kage gubati kuhe mbeca ta tutagithekia andu tuhu muno miaka mingi muno we wanekora ugithekia andu bure twatumatathaketie biu bure na ndurainuka na kindu riu andu kiria mekaga ri tau ni ngugeni ndikoragwo ngina YouTube ona nga ni ndi andu 300 you need to come you wafatara uka YouTube yekire atiriri na niho andu aingi moragira content creator bia ri ona tondu nyamu ino ndirandiha ri enyagirira kuthie YouTube ati kuria kuramuriha no YouTube ndi wakaga ta TikTok ati no recommendwo kwina andu ngina matagufollowaga Mwanyita abo kurie kuria kungi ni uka kugucia he undu ungi kuria kuria ukuritia TikTok na Facebook tau ni muthenya mutheingi yuga ati ingira andu atiriri njuge ni ngumihe na njiri andu subscribe rari YouTube ri tondu ndageire ritwa kuria ri no igua ni nguhota kuma cokaniriria na ihenya no riu andu ingi marathie makenyerera kuria andu ri follow andu ambe wikire kuria tondu renda gwikira kuria ni tuhu no menye kuria TikTok ni ungimenyekana ihenya muno ungikumenyekania na ihenya na kuria ti horo na follow video ni wikiraga ya mbere mundu no ahingure TikTok umuthi ekire video ya mbere no ni andu 500 ni ya mbere ya mbere uguo uria wakaga tita nyamu ici ingi iri kiundu kire uronire atiriri ni ratuheire turitwa na ihenya muno tutana struggle na ni tuturaga andu tondu andu a Facebook mana hasu gukinya Facebook follow wa 1,000 tutarari undu munene muno TikTok irakwenyeria taruhu nie undu umwe taru ningi gatuika ati ni ngumenyekana wega thiini wa tangathi wakwa ri ndage volunteer radio ni etagwo radio Maria gicagi miaka 7 ta njira na ni unginjitanga volunteer radio ndingithi ngitikira tikana kwirwo kagerie Nwiragwo geria ndiukagerio ndukigeria ndugeragia ndikigeria nie ngojihokete Ngai uria turamuoya gerie ndu ucio tana head wakwa reka video kare kwareka kwagirira wega muno to video nie kengwire Ngai ni akwahete ndeto ngugi to video ni ndeka tutarathie by the way ngenagirira fani yakwa rugina maracindana atiri no wa comment wa mbere leo nimecomment wa kwanza ukakiranya Ngai utari Ngai matuire ndoka Ngai yuna rimwe ngiure itadame kikiria kana ugetwo handu ona ndirahetwo kiheo hindi ingi kuria by the way congratulations kiheo ni rahiyo the first growing brand kana ni kiriku ni tajira no weno ari kuuga ta ni gwagĩtanirwo nĩ ũrona ngina nĩ ndĩrekĩra thuti thikũ ici ngũgĩ niĩ ndagĩkinyĩte handũ ndagĩkuĩte mwĩhoko ndigekĩra thuti ngĩkĩra thuti ngĩthikũ ngĩthiĩ ĩrĩ mũndũ ndakanakuia ngoro page yaku ĩcenjagia ũguo mũthenya ũmwe ĩkagwo ũguo njĩra mũndũ mũtũrĩre wa mũndũ ũrĩ ũhana ibuku ũrĩa rĩthomagwo ibuku ithuĩ twathũire ibuku rĩrĩ rĩtarĩ na mbica rĩrĩa twagũraga ũguo kahingũra mwena ũyũ ũngĩ ũgakora yaihũire mbica maũndũ mega noguo mũtũrĩre waku wĩkagwo Ngai arawĩka ũguo rĩu kĩheo gĩkĩ ũraheirwo nĩ gĩakĩ gĩkĩ nĩ kĩretwĩkire kĩa fastest growing influencer no amenyaga nĩ ũkũheo ndioĩ no nĩ ndahũrĩirwo thimũ ngĩrwo ngatendi event iyo koguo no igua ũkĩatendi event nĩ ũrecirĩria wetwo nĩkĩ rĩngĩ he kĩndũ ũrĩheo rĩrĩa kwagwetirwo ũguo na niĩ rĩu thuti ingĩmenya ngwĩringa ĩrĩa nditũ marĩ na Wanjirũ tutiĩ na Wanjirũ nake ndamenyaga tutiiguanaga hĩndĩ ĩyo tutiiguana mũthenya ũcio ndaumĩte Ndeiya wacambũkire Ndeiya ũgĩthiĩ kũrĩa ũguo ĩni kiuria kia mwisho tigo kia mwisho you know you can imagine ndenda to encourage oguo turira mundu atiriri kire gituma tuke na content ici ri andu ni matige kwenda andu akumanyita guoko iko uri urahota gwika turangi ugitagwo kunyita andu matituraga riria wehoka mundu wa thiri mundu akiaga hinya wa Ngai wihoke Ngai uturaga muoyo ucio no akunyite guoko oguo cio na ne karati guoko akuonie mu maundu mangi mageni na acenjie muturire waku andu ni marathie makehoka andu ni kwanja nyona ngina andu angi yani muoi matangiteithio ni ngani taru hena riri hena tuire matwandikagira message akiga ati ni approachaga muini fulani amuteithie akiamba akirio uguthii urumu hau na menya ringi karathira muno menya tau nani utagwo kari ti nguteithie content nyone wi muthaka tugiende to cia toro ukama nĩ gũgũteithia ta no njĩra mũndũ na njaririe mũndũ mbeũ njĩthĩ hau uci gutie guteithio gutie mũndũ ũngĩ guteithia ti wanyu andũ anyu maremetwo gũteithia nĩ ũcio ũngĩ ũrona hau na mũndũ ndũmũĩ step ũcio wonaga na rĩngĩ ona ndarĩ mbeca ũguo wĩciragia andũ magĩciragia ngĩrĩtwa nĩ mbeca maingĩ citwaranaga
Ngoge gukire mundu uyu ati ndangigwitia milioni wage. Oika account yaku kahorerete yo. Ningi ikaraga uguo mweri na nuthu gukagia. Mieri ta iri ngina bengi itari yako ona ng'ombe. Na mundu ona wira ritu ire akora wira mbeca nyingi. Mundu uria mamilioni ma mbeca. Ona kumera andu aria marito marenda ukora matiri mbeca. Tiengi ma mbeca riu njira mundu atiri. Kaundu turaikara ihinda iriega. Kaundu kau wikaga na wonaga no wike wega kana ka drama. Na kwina content nyingi thiku ici. Ngina gukire andu metagwo kubai na kubai ringi no gwitua te mukigu ona gwitua wi mukigu ni content nona ta kubai nwanyita na konerwo video ndwambie kwaria tundu tuigitwa wona gatina kenia andu ndugeciria ati ethakangi ndugeciria ati ni andu matana kenda we niwe utaneka kega ona ithu nituikaga video kono ngamenya no ndiuma njega na kwaje ndakinya handu ngiuga atiriri ndikeira ati niki itanonerwo ati anga mathaa angateka postire mathaa moru maheni kindu gia kuona no ngiposti thaa thita cia utuku no gigathi begukira bode no gigathi riu weka kaundu wone gatineka wega ikakangi na kangi na ndugakue ngoro rita ria kuria mwisho riria wetirwo wambire kuguciria brands nigetha heo wira utuike brand ambassador tari brand ambassador wa kambuni cigana ndina cigana ona ya mugunda ni Odibet kwa mundu ta murage magego cigana ona uguo ni nyingi rita ria kuria mbere niwetikaga ni maragwetha rita ria kuria mbere na nikio nyendete kambuni itagwo Amcori twendagi migunda nao ri nio manjoire nio manyitire ndi wa mbere ndio ni ngakinya kwambia kurihagwo ha nio makuhurire to niona mbeca iria ndarihirwo nie ni ndambire guhana ta ndaguthuka kiongo eka pesa kega no ndia cinyitite cicokaniriirio guti mbeca ni no gucinyita cicokaniriirio nikio kindu gia bata na mundu ucio tukirutithania wira ihinda iraihu riu tukuranitie nake makiria ma mwakana na muti mwatigana tutie twahitania tutie twatigana tutie tuorani undu na kana atia na ni muthi riria waheo kambuni ri ni gwici ngicionaga no uri urarutira kambuni wega advert no no na waheo jira content creators waheo advert meke na ngoro emwe tondu yo niwe tuma kambuni ingi kuone by the way uri ureka advert imwe ri makaiga ngai ni une mundu ciwikira andu acio ka advert kega no twende ona ithu atwikire riu ri ukinegero kamanjika ka mbeca ngiona riu ni ndambia kuona othe riu ndu wacokire ngiukia wa keri ndakeba guthama nyumba tondu ndaikara ya 2000 via inya ndia kuria nyumba itire go Nego cenjia haria urariaga mutura hakuria ndi ndace nie wega yakwa ndi ndacenjia lifestyle yakwa tondu nie no ngingora andu ni mangora mundu ringi tauni cia gwito tondu ni cia kurie no igua ni harahituka mugeni akamaka ngorete tukinywa ikombe na anake ono igua ngina content imwe ruta kurio magagweta kaundu bani ukirite ku uguo kaigua bagweta kiundu iguru gutiko gwikwega uguo togatia andu makenagirira muturire atheni ni tukenagirira muturire no menya hawe buthiri ndiramenya ni maragukenera tondu kugura ikombe no view ona mutonyiwa nao mundu ni anyue ciake na mangurire onao ona ngiguragirwo view ke muikare level emwe wagicenjia muturire kina kuria guti ta uthame thie guikara ati kundu kungi nyambia aratageni kwambia guthondeka aratageni na neighbageni matha mau ndingiona ni riu ugitwo amkoma gicoka murageni wari wa keri kana nu asa murage tutiamenya ko riu niguo kire ya Odibet na me ukuruta wira wa mbere twagathiririe ni mbeca cia mbere twanarihwo ri twetitwo ni hoteli iko town itagwo Poken Go endagia ngurwe ni ona tutiwe kwa advertise gwate twenyeretio mbeca no ni ndamakire muno tuinukite na mbia muthenya ucio twina Wanjiru twathite na Wanjiru na Kamango ihizia wadahu riu githio guo riu andu ndarikiri kumenya ati undu utari urambia tagu utari urambia kuheo advert ngina we content creator ndoheagwo ni onau no riria mona waruta kawira na wakaruta wega ri ni uguo so wira tugathagirira ngina waxing Wanjiru wako wejagwo tu dikiresa ni ateani kunyoroka ngorani yake na bwana hatiri aiyo no ikebudire ti maundu maingi tugicagire uko kwira hora wake gicagi njegeke
Icagi roko kwira waxing. Waxing ni. Ndo agicagi kumera waxing no athi kuona ni njaga. Onie mundu ungi njaga. Atumia bagikwa waxing. Taje ona thina ti waxing. Onie mundu ungi njaga komere. Ndonie tweka video he mutumia wagire atiri. Ni ndigo ni mundu njaga na ti guciara ndiraciara. Gati, dia gicagi bakage mundu guku gicagi gere ari kaga. Uga gicagi make makire. Ngehinga wira ucio riu, o rucio. Mundu ni arora wira kuri ubathie gutwarwo. Ungigitwara waxing gicagi. Andu a Nairobi nio mohigite. Gen Z reko waxing. Mekira ona matingĩenda ũhoro wa njuĩrĩ hakuhĩ nao. Gen Z ndũngĩmuona nginya na njuĩrĩ njegeke. Millennial rĩ udade millennial ũramona ũguo kanitha makĩina mũtito. Rĩu njũria atĩrĩrĩ, njũrie rĩu content cianyu imwe ũrutaga wiki ningĩ mũkanyitanĩra Wanjiru. How is it? Turutithanagia nake mutumia ni muteithania. Ni ahotire gukuongerera madaco tũingĩrani Wanjiru tau video ri thina akwa igĩka video na mũirĩtu ũngĩ nginya Wanjiru akwa mĩroreire ũguo ta kũmĩroga ndĩgathiĩ ngathiĩ itarĩ rĩu rĩ wega wake kĩrĩa tũingĩranire rĩ twahotanire twanyitanire na mũndũ no mũtũnganaga itherũ ũguo kona mũndũ ũyũ nĩ mwaingĩra na mũgatuĩka arata. Rĩu ũkoragwo na nĩ hinya nginya mũno mũndũ gũkoma atarĩ arahũrĩra ũrĩa ũngĩ tiga rĩrĩa tũhĩtanĩtie tũhĩtanagia tũkona ta tũkataranĩria ndĩ mũkũhĩtania nĩ tũhĩtanagio na tũkona tũtikanana ndĩnarĩria rĩngĩ tugacoka rĩu ũrĩa ũrĩcokia kiburi gĩake thĩ rĩ ona nĩ ngorwo ndĩ mũkĩgu ndigakĩrĩa na ihenya na kono karitu ya mũico kakai niĩ nĩ ngũkua nĩ kwaga kuona njogu niĩ nĩ ngũkua nĩ kwaga kuona njogu hũragĩrwo nginya nĩ sister ciake mũtiaranĩrie mũtiaranĩrie na ithuĩ nĩ tũkũragwo na ndeto tondũ nake Wanjiru angĩikara atekũheana ndeto nĩ ekũrwara. Rĩu gakĩbidi ũkĩambe ũmũhingũre mĩario ndagakĩrwara. Rĩu no gũcombine ũguo nĩ tũmĩte ĩkorwo nyamũ njega tũkĩingĩrana nake mũno tũhotana. Ta Wanjiru tũgĩtua gwĩka kĩrĩrũ rĩ ona tũtue ndĩna content ngona ĩno nĩ ĩrabatara Wanjiru ndimwerethagĩra maita merĩ. Enda kũhũrĩra thimũ ngwĩre ona nona nawe uge ona nona hau ona ndacokagĩrwo ndũngĩcokera rĩngĩ. Nake nĩ vibe. Rĩu rĩ nĩ mũtwaraga mũgithi? Mũgithi nĩ ndĩmũtwaraga nĩ tũthiaga ndaci imwe nake gakĩmũtwara ũguo ũkĩnyitĩrĩra mũtumia. Ũndũ we no aheaga mbia nake. Rĩmwe ndĩmwĩraga Wanjiru nĩ ũrĩbia kũngĩra njigaga rĩmwe nake rĩu nĩ aikaraga ũmũthi kwanja misi ndĩrĩ gũtinda ngũtiritĩte na indo nĩkĩ arakũtiritira kĩo nake gũtiriti kĩndũ kĩngĩ kĩra 2,000 nĩ kĩndũ atĩ ũtuĩte nĩ kĩndũ kĩrĩkĩra 2,000 kĩndũ kĩrĩkĩra 2,000 atĩ raigua gũtiritwo ti kĩndũ ũngĩtuĩka excited nakĩo atĩ nĩ kĩndũ ũrĩkora njogu maũndũ marĩa ngũbangĩire hĩndĩ arenda kũnyona rĩu to kũhenereria kĩndũ kĩrĩa ũgũkora agũrĩte nĩ ngũrũwe ahĩtia mũno kagũkũ kangĩ athiaga kũngũrĩra handũ hetagwo kĩrĩa thirira kuga nĩ thirira ngagĩbanga ngakĩona rĩu niĩ ndagũrĩrwo ngũkũ na Wanjiru nĩ mũgũthiĩ na nĩwe ũkũgũraga ambitha ako hau wĩ ũconoke tondũ wĩ mũndũ rũme ũyũ nake nĩwe ngiuma hau ndũkanjarĩrie nũgũ ĩno na niĩ ngiuma hau na ndwathiĩ kũnjonorithia hau tondũ nĩwamenya no ndĩrĩha ndũkanjarĩrie kamo broku kamenya kende cirĩhe tondũ mũndũ twakĩra na thaa ici naguo mũthenya nĩ thaa thita rĩ gũtinda akora kabarĩ mũikare arĩa mũikaragĩra Wanjiru ũngĩaga kũmũikarĩra nĩ ũkuona ta mũngĩhotana tarĩ koru onga tumia akuhĩte gagaiga tumia thũku nona athuri atumia akuhĩ rĩrĩa marĩ ariama nĩ kama matwaragwo nĩ thibindi ĩtagwo ithako mũthuri wothe ũingĩti mũtumia mũkuhĩ angĩaria ma andũ acio ti twende andũ acio ti tũtheke niĩ ndimenyaga nĩ gũkuhĩrĩria thĩ kuna bunjo nĩ marakaraga hatarĩ ũndũ megĩte rĩu nake renda rĩu arakara makĩria rayo kambata igũrũ ariuga sorry
Rĩu nĩ tũgũka part 2. There is much that I want to discuss na no nyendaga gũgĩũkanga gũkũ. Tondũ gũkũ no kwega. Rĩu twenda tũgĩũka gũkũ tondũ no igua nĩtuonagwo Rũraya. Nĩ gũtũngana na andũ a Majuu. No hike nginya na tarĩu ingĩmera magũikirie kanyamũ nĩ megũgũikĩria. Ndwanyita. Ucoke rĩu no nyone wĩna kũu Singo rĩngĩ atũmeheo visa. No gũtiga Wanjirũ ni. Andũ a Rũraya ndiko serious kĩhiko-inĩ gĩakwa mũno. Mũndũ ũngĩnyenda atũmethiĩ Rũraya. Come baby come. Kaba kũyaria kanya gaka ndona. Waheramba. Rũraya. Wĩ Rũraya na wĩ Singo niĩ kĩhiko gĩakwa ndiko serious mũno no hote kũndũ ndehe kũu tuone kana nĩ tũkũhota gũikarania gũikarania nĩ wega twaremwo rĩ nĩ gũkũbata nĩ ũkorwo wĩ kũu bata nĩ nginya kũndũ kũu twĩkare teithia mwanake ũngĩ bale andũ arĩa me Rũraya mũndũ ũtahikĩte no ũtahikanĩtie mahikania a Kenya mahikie andũ a Kenya ũtware mwana ũrĩa ũngĩ Rũraya tigai gwĩtuga na hinya tigai gwetha andũ kũu mũretha andũ kũu ũretha mũndũ wĩ Rũraya ũrathiĩ gwetha mũndũ kũu wake we mwana wene Kenya ũmũrehe kũu ũkĩ ũthambie mwahotana mũhotane mwarema no aikarage kũu na inyuĩ mwahitia gucia mwana wene tũrathiĩ gwetha mũthũngũ kũu unakosea sana Ngai ũcio wa gũtwarire Rũraya twara mwana ũngĩ ndethe kĩboi wa gũkũ twara kĩboi twara Njoroge ora wahĩtania rĩo no ikarie maita ta 10 ukorwo wĩra andũ na mũndũ tũgucĩrie andũ tũgucĩrie andũ wacheni hizo bana hii mnakosea bwana hii motari kengia ndio kodi ngũgĩtima ĩrĩa gucia kĩbĩ Singo wĩ Rũraya what are you doing with that time Rũraya Singo na menya ngĩrĩ mabahetikire magĩtuĩka citizen ya kũu na mohikani ũrĩ watuĩka citizen uta kijana huku bwana ucoke mu divorce ona mwenda mwaremanwo nĩ wega orogi atĩrĩ orongĩkorwo twarĩte rũmbeta 10 Ngai nĩ agakũhe muoyo rĩu nona by the way andũ Gĩthii andũ agũna gũkũ Gĩthii nĩ athii Rũraya mũno na ndi ndamenya ũrĩa mathiaga tetwĩrĩ indigithagia ina ngĩtwaruta wĩra nao ũkaigua Rũraya nĩ green card rĩ anti sijui nini agwitũ matiendaga kũgucania ndimenyaga rĩngĩ ĩno ya Gĩthii magucanĩtie njigua maihũrĩte kũu ũguo Gĩthii nĩ andũ aingĩ mũno tuvutie kijana tuvutie msichana ona kaba okyo mu divorce ikare kũu ani ũrĩa ũranyenda ndĩ haha ngũhangĩra passport nĩ ndĩragĩire na cio cia gĩthũngũ ngota gwetha kwandĩka handũ thiĩ njokie wĩra mũthũngũ ngũta ikaranagia na Wanjirũ nĩ kwenda kana wĩra mũthũngũ ngũtha tena tight ndio inaweza Ngai bũrũri ũcio na ndũkongi Ngai ũndũ ũrĩa atigĩte yo kũnjĩkĩra no kũndwara rĩu bũrũri wa nja ambe gĩtege gĩgũikara ũguo na hamba ka Mombatha gaka kainainaga rĩu ambe kĩnene ũguo wathitara mũrage kau gakĩrĩa asa twĩna mũrage tũtiathiĩte na gate no thiĩte nako maingĩ no ndiĩ nderĩhĩra ona rĩmwe ndiara tatu abata mũno rĩtwa tiri ũru ya rĩtwa tiri ũru Ritwa. Ritwa tata nĩkĩndũ rĩtwa nĩ rĩega ritwa tene ũingĩra handũ ũgetherwo gatĩ wanetherwo gĩtĩ ni na alafu hĩndĩ ũrenda gũtwarwo twa mbere na niĩ ndirĩ wa gũikara mbere niĩ ndirĩ wa gũikara handũ mbere tondũ nyenda handũ ndĩracukana niĩ ona ũndũ ũrĩa gatĩ ka mbere no ndĩcokaga thutha kĩo mbĩtwo ũguo niĩ ndirĩ cerebu ora mũndũ Ngai aiguĩrĩire tha tu akambararia akaya andũ ndeto na magacigua thank you so much for coming nona twĩna mũciĩ mwega gũkũ mũthaka mũno nĩ oka kĩhingũro kĩa nyũmba no ngoka date 6 nĩguo na Wanjirũ ndeto icio na njĩra mũno nĩ akwendete mũno ndimenyaga nĩ atĩa wĩra wa Wanjirũ nĩ akwendete mũno kama kakwendete biũ ndimenyaga nĩkĩ we andũ arĩa mangĩndunya mũtumia nawe waku tondũ nduonanagia biũ no hana ta niĩ ndũmenyagwo nĩ atĩ rĩu mũkũhenetio ũngĩ harĩa nĩwe na ndetĩkia ndoka kũigua ndeto ingĩ haha ũmenye we tondũ nĩ mwagia waganu andũ monaga wĩ mwaganu na ndagĩtarĩ andũ monaga hara atĩ ũngenagia biũ nĩ mũthuri ũrĩa mũkaga nake etagwo Ignacio nĩ angena na Wanjirũ nĩ amwendete mũno Wanjirũ eka atĩrĩrĩ rĩu rĩanduĩte karĩtwa kau
Iginathio kwera atia angirina na tumia handu mararia waganu ni atumia macokane handu ni aria waganu riu Wanjiru angimona ni magurukire ri njira reke ihurire Iginathio wako Iginathio hena andu marenda kwirwo na nona gani tumia uyu wako tuteithanagia maundu maingi nginya kugurukia andu nginya gucendeire wa atumia ya mbia ni athuri kwaja tungiona athuri maraya na mbia tutingitua ni wakwa ni ndio na Wanjiru tukaithukuma Muna hari ndingiuga we wakwa nie ndingiuga we wakwa Wanjiru aje ha mundu wakwa ugatie gwitua tukera na bus ona ni nguikara kando hau ndumagirwo micuba no mundu no ni ndirithie na ngari ngimurekia hindi raina ukoragwo wiku hindi raina ukoragwo wiku hindi raina ndikiko kuria na ni riu itha riu tirio rega ria guthoria na kuya tu namba ndo angigeko wagikuona no acukia guoya Wanjiru endagiria no acukia nduguo hara iguru no acukia kiina endagiria nduguo muno kwanja riu nikuo tuharana guo kahora thank you so much ntondu wa gwitikira guka na ni twenda gucokia ngatho ntondu na gwitikira guka guku mucii ni uka part 2 no guka part 2 ukitugana na andu ya ruraya andu a ruraya no guka na nigetha mahe namba yaku ya thimu wone ni megugwikira kaundu namba yako ya thimu ni 0714 64 96 09 07 14 64 96 09 na ni ndirio mwana munini ndiendaga kuhurirwo tene ndiendaga kwambia kuhurwo kuma thaa 4 maritwa maria ma M-Pesa mangiuma ni mariko Samuel Bote wa Njogu mundu angigwikiria kindu iri kuma Samuel Bote wa Njogu na ni amukagira mbeca oro ciothe biu ndiko mbia ndingikinyia ati social ni kinyire limit social media yaku witaga atia social media ciakwa ciothe ndita Bote wa Njogu Facebook Twitter ni kuri ene no ngirikuo na andu akwa atatu hau atari undu ndimeraga uri Instagram uko na andu igana uri Instagram tiari oro wakwa ka Instagram angagikuyu tagikuyu matako Instagram it is very hard to get followers there mana ngete nenda hitukire Karangu na Waithaka mundu ina follow wagukira Karangu na Waithaka niona ati undu manajira kai Karangu korwo we popular ku Facebook mundu ni ari gwake mundu ni ari gwake TikTok nini na Instagram ni ndiramahurire kindu biu no tondu iraigana ngiri thate no sabi ndo njindite niona tungiaria nao handu ndimena riu ni atia murauga ni mu Instagram inyui Instagram nduge follow Instagram wambie kunjira undu ndati ndagikwira ndu nginjira ni Instagram kogia follow omwe uguo tekira njagari nda ndu agwikira tubukati kugwanyu ni kuhehaga ni kwaheha ri turikiririe so thank you tugacokia ngatho cia mwanya muno ucio ucetagwo Bote Njogu na tuigane turoka part 2 nguka part 2 okay part 2 nigetha tuthie na guku twina kihinguro kia nyumba mweri 3 mutumia uyu akoretwe na thina hindi nene muno mweri uyu wa September muthi akirigwo mweri 3 ku September nituroka kuhingurira mutumia uyu yetereire kinaguo ithaka ni ndiku ni ithaka na ni ndiku tutigeterie nigetha tukihari nwi ageni magioka kwa mundu wikaine ni maroraga itwambe tuhe mai muko mwaka ciugo ingi ko muzini uri kaundu fani kaka ni gatu kageri kwerania kanyamu kare ga structure fani nduga ni gatu titheru takora mwaga kage kiatia umuzini wa kaundu kanyumba tau kari Njoroge titheru ri tiga gaka kanene nene kari kanini niki ni koroi tondu ni ngwambite ngakiuria kaona koro no gukumirirwo ndikari Njoroge tigo guo raveka ndira tu kire kigo kia mbuku kai na igwira mbuku icio gaka kage kanene hanene gaka karari bafu tutaraka mundu arakiraga uguo yohete tauro guku guothe ni ciothe ni iguthari icio ciothe nigetha andu magioka guku bagakora ciothe ciĩ tharie na gwĩ guthaka tuthondekete gukagira cihura mbica ukonagia mutirari andu oru mutirari andu aria mari na nyumba ta ici ri ino ri kagere ari ona nyumba ino ri ino ni ndakire nyumba my mom 2017 uramwakire ndamurutire ya ndoro ndamuruta ya ndoro ri tugioka tugiaka ino ya mabati tuturimire ya mabati uramutwara kuria otoguo igana wendaga kwenderia mathi guo yari yatiguo kamwenderia guo ni menda ona ndenda muthenya umwe ndimurihire ndege
Ka tugakinya Mombasa tucoke. Tucoke na mugithi. Beta atumia aria. Mundu ni mundu wa muno ni akuhoya wira. Thank you. Tugacokia ngatho cia mwanya muno na otogo turakumenyithia na bote ni ati ithui andura majakiri metagwo Promito na nigugu bathe nigugu twara kwi Jimmy. Jimmy wa Promito. Jimmy wa Promito. Ati ndirathire kwi Jimmy, ndathi kwi Jimmy ngimera ndenda gwaka nyumba ino. Umeraga urumane ya mbeca magacia. Ukamera atiriri taru nyumba ino yakwa ndathire ngimera atiri ndina kiea na ndina kiea ri makijudida nyumba hana atia. Gimakira makigimera bedroom nyino ni nyumba ya bedroom nya tugika mathabu igikiro mabati mariku igikiro mirango hana twikiro tairwe tia makijira ati tuge kendige kwena imbe beta tugeta milioni 10 makijira he 30% ya mbeca iriku icio ingi 70% ri manifadi manifadi ri ndiri hagoro mweri taroni nginya hindi ria ngarikia na no ni wega muno tondu riu andu a ruraya ni matuaga gwaka ni matunyagwo muno guku ni brother ciao ungienda kumenya muru wa nyukwa brother yaku no akuiyori go tumite ndemwe thimiti biu aragira 50 yake D20 ne kwa igiri ari koroda kiye igiri ici ni cia mwari wa maitu ni obirwo ni athungu kuria ruraya riu Promito ri wathi wa mbere oguo abari hari baga gwakira oroka hora ithuĩ tukiregete gwaka ni ithuĩ turegete gwaka na nikio na ni handu hothe Kenya ni handu oro hothe taru manekire uri hari ni manekire taru ni nyumba ino ni kuri hari engineer ni yao nginya engineer ni me ukamake we ni nyumba ukakuona weigire pata no nyumba ngigira ici pata no nyumba murango oruguthi kiruta budia gwakiria kunyihirie murango wa kuingira iki tondu rageretie kurubia mbura gia kaiga ati gitiganire murango ndu ni makao mari maundu maritu muno customer ri no wira matingihota kuga kiugo kiu tondu ningi ni maruma customer no we ni ukubera reke ngwire ona handu hothe wira-ini wothe mundu wothe aruta gwi customer me ngoma gwi customer ngoma customer o mundu wira wothe arutaga services ire yothe heana ni gwi customer ngoma gwi customer ngoma ukaga ni ta kumite muci kurongorerio guthukia ngoro guthukiria muthenya rumenda kuhandurwo na ugi muno. Thank you. Ni customer fulani ngoma tondu guku no maugete ngai ni etire customer kwa murage ngoma ndaiga wira-ini wothe wira-ini oro wothe kuriga customer keo na rĩngĩ ona gakoo kewe kau ni by the ni ndienda gutuika customer kau ngoma ngina irabu ti mundu acokithirie muiritu ati njohi ina rukungu ni toracuna cuva kuna mundu ucio maundu maria gukite namo kindu giothe gwi customer ucio kana ni migeka wendagi kana ni ndu ai korwo akiri ri bote njogu namba yake hau uguo uburu bithire ketha mundu uyu agakihota guka guku hindi we ngira agiuke mukeru tugacokia ngatho cia mwanya muno twirane hindi we ngai enda tugutigira andu betagwo tereidire wega hamarĩtwo makwa njĩtagwo Simon Mwangi niĩ nĩ niĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya Terrain Africa o ta ũrĩa ngoretwo ngĩrĩra aigithia a kambuni ya Terrain Africa atĩ taũni ya Matu nĩ taũni ĩkũrĩte na speed nene tondũ Matu nĩyo second largest thĩinĩ wa Machakos County o ta ũrĩa ũrona haha ndũgamĩte ndĩ mũkĩra wa bara na ũngĩrora mwena wakwa thutha kwĩna mabengi kwĩna mathibitarĩ na kwĩna bengi ciothe cia aina thutha wa cameraman wakwa kwĩna ma petrol station mothe ũngĩrora taũni ya Matu very busy maũndũ marĩa mothe ngoretwo ngĩmwĩrĩra nĩ ũhoro wa ma na nĩkĩo ndera andũ akwa tũrũgame Matu ndĩmatarĩrie after haha tũrĩ nĩ ndagĩka ithano kinya gũthiĩ mũgũnda ũrĩa ndĩramwĩrĩra wa Barista Gardens. Otoguo ndamwira investors a Terrain ati kuma barabara ya Garissa Road ni mita 800 ugoka guku woka thiini wa mugunda uyu ri utinangitie broti cia 50 by 100 na after broti igiri tukamwikira barabara citu ciothe ni tugradete ungirora mugunda uyu all allowed tuirigite na thitima electric fence niyo twikirite tugacoka tukawo add value na kuga atiriri ati guku utuku no ta muthenya tugekira matawa lights gwikira all over ungirora hale tumwikiriire gate permanent na nikio turuga atiriri woka thiini wa Barista Gardens ni gwaka na gutura aria marenda kubanga kuigithia na ithui mugunda uyu wa Barista Gardens tutinageti wa icio cia 50 by 100 iria turamwenderia na muigana wagura kashi 350,000 wagura na installment tugakwenderia 400 ni tuheanaga offer ta kambuni ya Terrain Africa wagura
buroti Nyakashi tugakuhe kiwanja kiu kimwe free. Kambuni ikarugamira processing ya title na ikarugamira process ciothe iria ciendekanaga nigetha wigwatire title icio ciaku cire ithano. Ungirora mwena uria haria tupakite ngari iria cito ni ati haria hena kiwanja namba 91 kiu ta kambuni ya Terina Africa ni irutire ikahe andu aria othe makugura guku nigetha o mangikenda gukihuthira na njira o imwe o kana iri ingi ni itha ni gwaka kindu kiri Safari Public kana ni kindu kiri tamai ni tumahete kiwanja kiu tugacoka tukauga atirire ofeno ya 350,000 de class follower koguo ri turona ta tukumira ni mweri wa June twakinyia July ri tuongerere to 400 then installment ithie to 450. Waingira thiini wa haria njira Kibandini ukiingira mugunda-ini ni ukuona twina cukuru ya Kibandini secondary ni ukuona twina cukuru ya Kibandini primary school woko koguo mugunda witu turigiceirio ni academy itago Rainbow Academy iyo ni day and boarding. Wakinya guku gwitu ni ukuona twina majirani aria makite na twina mathibitari o maria maturigiceirie. Mugunda ni title ndukanerwo horo wa certificate ndukerwo horo wa gawa agreement. Mugunda ni title mugunda witu wothe na aria managithia na ithui ni moyo twendagia kindu kina title. Office citu ikoragwo cie hali kuria Ruiru town Star House. Nyumba ya Star House ri ikoragwo main stage ya Ruiru uria ngari ciumaga building yo nene ina supermarket itagwo Power Star kuu nikuo tukoragwo third floor room 304. Hohoro makiria ni guheana namba ya office ni 0713 64 22 21. No maita maingĩ nĩ nyendaga kũheana kinya namba yakwa nĩgetha mũndũ ũngĩenda kũnjũria kĩũria ni 0713 64 22 21.